ya kuri Wafula Chebukati ore wari chairman wa ABC rere areketie gucutiga kwa ndagika eno tuko tukigira thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi ari muthenya uria tukungwagira thiomi citu ndiu kana we ni Gikuyu kana ciana cia kuhini cikiu Gikuyu amuru thiomi ritu ni rwa Gikuyu na koguo muthenya wa umuthi twina athomi matiganite guko studio ni citu nigetha tumenya atiriri we ni ukoragwo ni uwi ruthiomi rwaku na tukigira thini wa ndereti itu mundu gwitwo tukabia nawe no nyende kumenya tiriri fata wa ruthiomi rwito ni uriku especially mahinda maya turatura twina kindu gitagwo ni digital era. Yes, fata wa ruthiomi ni uriku ngemetaga globalization. Okay, to begin with, ruthiomi rwene ni rutwiraga uhoro wa unduire witu kana gutura na ruthiomi ni kimwe tu kia mathaga ma Mugikuyu kana kiria Mugikuyu etiyagira tondu hatari na ruthiomi ri hena ugi mwingi muno wi Gikuyu-ini muhithe utangihota gutuika translated kana utangihota kuhithurio utangigwetwo wi ruthiomi-ini ru tariu akarura ni njiguire woria thimo kuri uge atiriri o muthenya na ikereka ria ruhia niguo tariu igikwira o muthenya na ikereka ria ruhia ndakwira atia ndakwira o muthenya riketombe tuhane ruhia ni rwarengagwo okera gotare ugo twikitaga docking ya ngui ati ugekira karaba band kana uko haruhia ru ugo o muthenya thia rukerekete rurikite kana muikarete handu mundu kaigwa mundu dina kuga so maundu macio ndungihota go translate na Githweri kana Githungu na yumena meaning ira ugo fata wa ruthiomi rwitu kiria kingituma ithuĩ twita Gikuyu ni kuga twita Agikuyu twaragia Gikuyu na twaragia Gikuyu ri tureita Agikuyu mbere ni undu wa ruthiomi ruka inform mitugo so no tuyurie tariu ugo wanjuria ni hinya muno ugithie handu ha kuria chips na soda ukore muhindi akiria to ni rutire hindi wira miaka mingi muno ni njui wandu ngira indo cia kuhe muhindi murianire na ndocio mari okuo ona kwina globalization ino na mutugo wao uri okuo uguo andu acio na uria mahoyaga na uria maikaraga muikarire wao wiho tondu kana kau ka muhindi no konagio kihindi gakero mutugo witu ni uyu no kinya wohe karurigi haha no kinya wikare o makahota gwithema maundu maria maingi muno moru mekuo na ruirigo rwao rugakorwo ruri oho uguo ruthiomi ni ruirigo rwitu rwa Gikuyu thegia ukorwo ati no mutugo na ruirigo ri niki kingi na ndirori uguo ni tondu warire mundu gwitwo Karanja witu ndagika-ini ino okorwo ni mathukuru maitu tuthomaga na Githungu na Githwairi mawira-ini maitu maria maingi turakorwo tukiruta atakorwo ta ithui amemerekia Gikuyu ri andu ingi marutaga mawira maria marakorwo makiaria na Githungu na Githwairi mwana wi hau urathoma ndagika-ini ino ri ukumwira akorwo akiruta ruthiomi nigetha akagunika na njira hana ati nikiuria kianorio ona ndanorio uguo ni mwe twathoma nake twi college akijira ndamenya Gikuyu gikundeithia nake no mane atiriri tungiura ni uguo tungikiuga ningi gukimenya Gikuyu ri wagiguthukiria ki tondu riu weri no twarie Gikuyu no tu switch language na twarie Githungu no twarie Githweri so uguo ragira Gikuyu kiene ri niki kiratuma urie gakuguna naki kotange urie atiriri gukimenya ri niki wate urie from the positive side ati damenya ikuguguneka naki it's okay na kuona atire wakimenya ri uguteki tondu kumenya Gikuyu kumenya Githungu na Githweri korwo ndacokia ri and especially ni ndi muikari wa Nyandarua ri andu ingi ungikimenyera kwaria Gikuyu muno ri ni ukoraga hindi ya wathi kwaria ri ni gukora ara na ere gikuhingica ni ndu akumenyera kwaria Gikuyu koguo ni ndi ta mundu kimbego na atiriri hahoro wigi gukorwo giuga ciugo ri ni ndu akumenyera Gikuyu ri hihi ni kirakorwo kiu ni kimwe kire gute no ukombo tondu no ngeria Githungu wega ri ndungio accent ya muthungu wathi America ri no umenye ka uri Mugikuyu kemurugu wa kimari amenya atiriri ni hatu gucora raini gatakate ka riri kumenya ruthiomi tondu ni wega kumenya ruthiomi na unduire tondu wa riri maundu marathi macenjetie ni kuri Kristiano ni kuri mundu ungiuga atiriri ni ngwenda mwana wakwa amenye okwari Gikuyu no thegi oguo ri ndikwenda maundu macio mangi ni hatu gucora raini iyo ni wega muno wa Karura ni ingenda kuga atiriri
Mugikuyu uguo aragia rũthiomi rũu aragia naruo rwĩtagwo mother tongue rũthiomi rwa maitũ nĩ ũtonga na ũngĩaga kũmenya rũthiomi rwaku nĩ wa thĩna tondũ no igua mũthuri ti Karanja ũrĩa aroiga wa mbere nĩgetha ũthiĩ ũndũire-inĩ nĩ nginya ũkorwo nĩ ũĩ gũthioma na rũthiomi rwanyu na ũgĩ witũ wothe ũhithĩtwo thĩinĩ wa rũthiomi tarĩu rĩ githĩ tũtirĩ na andũ aitũ tũraigua mũthenya maraikara menjaga no nĩ tũĩ mũtaratara wa maitũ na cũcũ mũirĩtu eragwo ringa nguo haya nĩ wakĩmwĩra na gĩthũngũ nĩ ekũnyita ũkũmwĩra atĩa na gĩthũngũ tageria gũtaũra ringa nguo kũrika githĩ tubi tiguo nguo githĩ ti dress ndũkĩmwĩre na gĩthũngũ no hĩndĩ ĩrĩa maitũ maraiga ũguo rĩ nĩkĩ arageria kũgitĩra aragitĩra mbũri cia baba itiganeke atĩa itikanore tondũ kairĩtu gaitũ kagitagĩrwo ũguo na rĩu tondũ ũroria atĩ tũkweanĩria harĩ wa mbere ũngiuga atĩ mwana waku ũkwenda amenye rũthiomi na ndakamenye ũndũire ũcio mwana ũrahana tarĩ rĩrĩ nĩ torĩa ũngĩigĩrĩra mũndũ mahiga kĩongo ndageke atĩa kana karĩa waciarire gatigakũre nĩ ũndũ wa kĩ ũmũthĩ mwana aramenya Gĩcaina akamenya Kĩnjeremani akamenya Kĩbaranja ciothe no twakinya ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ tukauga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ nĩ kĩhĩtũke nĩ mahinda no hatũikarĩte thĩ tondũ ndigũ cia nĩ mahinda tũrateri githĩ ti gũkũria tũrakũria ũndũire wa Mũgĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa tũraria rũthiomi na inyuĩ ta aramati a rũthiomi rĩ inyuĩ nĩ inyuĩ aramati na aigi a ũndũire tondũ tiga nĩ ũhoro ũyũ wa media Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩngĩrorire na ũcoke ũririkane thĩinĩ wa ndũrĩrĩ cia Kenya ona ndũrĩrĩ cia thĩ rũthiomi rũrĩa andũ arĩa marathekererwo mũno nĩ ũndũ wa ciana ciao nĩ Agĩkũyũ andũ aya angĩ othe mareterera rũthiomi ũkaigua mũthũngũ araria Gĩthũngũ gũgĩtorekia ũkaigua Mũgĩkũyũ araria gũtondorekia Gĩkũyũ Gĩthũngũ o ta mũthũngũ no ndahota gwĩka atĩa koguo rĩ wona tuga atĩ nĩ tũgũcaria mũhaka wa ũndũire na rũthiomi nĩ twahĩtĩria mwana witũ na njĩra nene mũno na nĩkĩo ũrona handĩ na njano ĩtagwo njiarano kĩrĩma-inĩ na ici ingĩ nĩ tũkwaria ũhoro wacio nĩ tũkwaria ũhoro wacio mathaa matwĩtĩkĩria ndĩrori ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ ririkana maũndũ nĩ mathire magĩcenjia na Kristiano he maũndũ matakoragwo mĩiyũkĩtie ma ũndũire wao thĩinĩ wa tribes iria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kana ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya kũrĩ maũndũ Ukristiano ũkoragwo ũregete nĩ hau tũgũcora raini tuge atĩrĩrĩ maũndũ maya ma ũndũire witũ nĩ mega maya nĩ tũkuoya no maya mangĩ tũtirenda tũrenda tu o kũmenya rũthiomi rwitũ amu tũrenda gũkũngũĩra kwaria rũthiomi rwitũ rĩu rĩ niĩ no njugirie atĩrĩrĩ no nginya twĩmenyerere nginya tũkĩaria ũhoro wa Ũkristiano Mũkristiano tondũ githĩ ti mwarie mũno gũkĩrĩ Mũkristiano mwanake ũrerwo ahikie mwanake ũrĩa ũngĩ ũcio Ũkristiano nĩ tũkũrũmĩrĩra haya gũkĩrĩ mũirĩtu Mũkristiano ũramũkora thĩinĩ wa kũrĩa arĩ Ũkristiano-inĩ ahikĩtie mũirĩtu ũrĩa ũngĩ na Gĩkũyũ nĩ mũgiro ndigwĩciria ũcio nĩ Ũkristiano ngwĩciria ũcio nĩ mũrũgamo wa andũ kĩũmbe tondũ ndikuona handũ handĩkĩtwo guo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtongoragia Akristiano no tuge ũguo no niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũraria ũhoro wa Ũkristiano no kĩrĩkanĩro tũtirakĩrũmĩrĩra tondũ andũ arĩa mathũkĩtie mĩtugo ona tũkĩte ũkaria ũhoro wa ndini rĩ Mũkristiano arĩ na mbeno no ndirakiuga atĩ tũriganĩrwo nĩ Ũkristiano nĩ tũgũka hau reke tũthiĩ kũrĩ Karanja wa Mwangi Karanja twĩna thiomi nyingĩ mũno bũrũri witũ wa Kenya ndikana gũcita languages na tuna tribes nyingĩ mũno makĩria ma 68 na makĩria ma tribes 40 ndũkuona o mũndũ kwĩgwatĩra rũthiomi rwake nĩ rũkũrehe ũtigithĩkanu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kana division okay wa mbere twambe tũmenye atĩ thĩinĩ yothe ĩna ngwĩciria thiomi ta 6,000 ũguo he ka research gekĩtwo nĩ professor wetagwo Franz Rotland wa kuma Germany 1970s na akĩrora akĩona ũrĩa thiomi cirate in Kenya East Africa Kenya nĩ tũtongoretie na gũte thiomi na rũthiomi rwa Mũgĩkũyũ according to UNESCO report rwĩ endangered sea level ithatũ endangered to be preserved na ĩrĩa ya gũte biũ ĩrĩa lost Gĩkũyũ kĩ endangered tondũ gĩtirario nĩ ciana
na by projection ya maprofesa na arĩa mekaga ũthuthuria maugĩte by 2050 aikorwo gũkũrĩ gũtigũcenjia gĩkuũ gĩtikario. Na rĩu niĩ rĩ nĩ ndambĩrĩirie Gĩkũyũ Academy mũthũngũ oka gũkũ rĩ endaga gũtũrehe hamwe ithuothe na gũtuonithia thiomi citũ itirĩ bata, no agĩũka gũkũ akorire andũ mena wendo mũno Ubuntu. Ngayũkano ĩyo ũrageria kuona tayari ho gũtiarĩ twatũrana ũkabi twatũrana maitha ikamba twatũrana andũ rĩu tũrigicĩirie wega gũkĩra ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ actually. Tondũ wa rĩrĩ tiga rĩu nĩ hihi ũhoro wa mataha gũtaha na ũngĩnjĩra kĩrĩa wega wone reads icio ciarĩ atĩ Mweri Wainama na Mũmathai moka mataha gwitũ tũgĩire indo. It was not about bloodshed. Nĩ tũthiĩ tũrĩa ingĩ ngerewani na njamba cia ita tũthiĩ tũmahotererie mone matingĩhota kũrũa na ithuĩ tũkue mahiũ mao. No ta Makangũire rĩrĩa mbara ĩhĩrĩire ĩ gatagatĩ ka Mũkabi na Mũgĩkũyũ atumia matiahũragwo na ciana. Ndũngĩonire mũtumia akĩhũrwo. In fact nĩ mathiaga kwendia, nĩ mathiaga thoko kana magathi thũgũrĩ kwĩna mbara gatagatĩ ka mbara gũtirĩ mũndũ ũngĩhũra mũtumia. So nĩ kwarĩ ũrũmwe mũno gũkĩra ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa tũreciria atĩ nĩ tũgũteithio mĩciĩ nĩgetha twendane. So niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ kwĩmenya kũu nĩkuo gwatũhea values tũkamenya atĩ mũirĩtu Mũgĩkũyũ aikaraga ũũ mwanake Mũgĩkũyũ aikaraga ũũ na tũgethema na tũgetigĩra gũita thakame. Ngĩaria ũhoro wĩgiĩ division Karanja nĩgetha tũtwarire mwaro kũrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Wambũi rĩ ndĩraria nĩ ũkũririkana gĩthurano twĩrĩga bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na gĩthurano kĩu nĩ kũmĩrire mbara na ciakoragwo ũhoro wĩgiĩ rũthiomi we waragia rũthiomi rũrũ wakorwo aragia rũthiomi rũrũ angaki ngoria atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ rũthiomi tũngĩrũhĩmbĩria mũno rĩ rũtikũrehe ngayũkano gatagatĩ gaitũ. Na nĩko tũroiga wa mbere tũrauga rũthiomi rwĩho mũtugo tũcokerere mũtugo tũcoke mbere ya ũka kwa mũthũngũ mbere ya mũthũngũ okĩte mbere ya ndini na mbere ya gĩthukuru gĩthomo andũ matũraga wega nona ona tukirora nikio turoiga ũhoro wa siasa politics turore ũhoro wa mũtũrĩre mũikarĩre ona ũhoro ũcio wa corruption ũhoro ũcio andũ kwenda kũhĩmbĩria nĩ tondũ tutirĩ na rũirigo rwitũ nĩ rwairigũrirwo nĩ mũthũngũ rĩrĩa ũkire wa Karura na atũirigũrĩra rĩ tũtuĩkĩte kĩndũ hatarĩ kĩmĩtugo nikio tũrakaya tũkarĩra tarĩu he kĩũria oria mũrũgana no nyende gũtama hanini a Cristiano rĩ kana gĩ Cristiano rĩ ti ũndũire wa kuringana na Bible. Magogona mothe ma Mũkristiano makoragwo me magogona ma mũthũngũ. Tarĩu ũngiuga nĩ gwĩka ũhiki wa kanitha Bible ndĩandĩkĩte ũhiki wa kanitha ũrĩa wĩkagwo woyaga gauni ya white na thuti ta mũthũngũ wagwo nĩ gũthikwo ũthiĩ ũkagĩra ithandũkũ na mahũa njiguaga magĩkorwo rĩa ngoro rĩa mũthaba ũcio ti ũndũire wa Ũkristiano nĩ ũndũire wa mũthũngũ. That's why Christianity is not a culture ya Bible. Wathiĩ Catholic ũrarũmĩrĩra ũndũire wa Mũroma, wathiĩ PCA Scotland, wathiĩ Baptist America. So tũtingiuga atĩ Ũkristiano nĩguo ũyũ ũrũgamĩire haha because nĩ matter cia doctrine. Kana gaciarwo rĩ gekagwo atĩa Gĩkũyũ kĩhĩ gĩakinya kũrua rĩ gĩgeka atĩa ũguo Mũkristiano ũrauga nĩ Mũkristiano ndekwenda ũndũire rĩ ndakĩruithie kahĩĩ kena thikũ 8 no kerua ndekuga iheciruaga ciakinya 14 ciarua ciake aya uthi kugura mutumia waku ri uthiaga nĩ mwate na harika. So I mean Ũkristiano ri na ũndũire cirarũĩra ha mbara ĩrĩa ĩkoragwo ho rĩ nĩ mũtugo ũcio wa Ũkristiano na ndũthiaga kĩ Bible ũthiaga kĩ ũrĩa wakũrehera ndini ĩyo. Nĩkĩo mũrũgano ũhoro wa hũra ũmwe tondũ Pope nĩ araugire ũguo na ti ciugo citũ cia kwĩigĩrĩra nĩ augire andũ a hũra ũmwe ona mabatha marĩa mahũra mamenyererwo. Tũgomba gwĩkĩrwo hanini nĩ tũgũcoka tũcokererie ũririkane mũnene witũ Lincoln Njogu nĩ mũthuri wa kanitha na koguo nĩ aragũthikĩrĩria hata kuga ndereti nĩ kinyire hau kwa ihinda rĩrĩ tũkomba gwĩkĩrwo oro hanini nĩ tũgũcoka tũcokererie mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ thiomi tũkĩmenya maũndũ matiganĩte kwa ihinda rĩrĩ tũbetĩkĩrie. Dhahabu Land Limited nĩ marenda gũgũtua investor mwena wa Malindi na nĩkĩo marakuhe ofa nene thĩinĩ wa project yao. Mũgũnda ũrĩa ũrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town hakuhĩ na project ya Global X Solar 50/100 magakũnengereria na cash offer ya 70,000 peke yake na ndeto njega ĩrĩ haha.
O warĩha ciringi 10,000 nĩũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Sherehekea na Dhahabu. Haha wĩna mweke wa kũhehotanĩra ngari mũthemba wa Probox. Kũbook plot yaku hũra thimũ 0707 177 177. Radio Citizen presents the Rumba and Country Extravaganza live at FK Resort and Spa, Nyeri, on Saturday, March 1st, 2025, from 2 p.m. till late. With Uncle Fred Obachi Machoka, DJ Mike, Karebi and the band. Plus your favorite Radio Citizen stars, we're launching Club Transit. All this for just 1,000 bob per person. Don't miss out. Get your tickets on M-Tickets now. Top Gear Lounge Kenya. Oh yes, thutha wa kwihotanira ngerenwa imwe igere izatu riu mwaka uyu mweru ni twihariirie gutigirira ati we niwe gwatira broti goko Top Gear na mathogora ri tuthiite na mbere na gutinangia. Twina migunda juja iria turakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, Fast Floor kana tuhorera thimo namba 0708 300 999. Top Gear ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Babe, sijui nianzie wapi. But ukweli ni kuwa na kupenda tena sana. Nikiwa na wewe, usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Na kupenda sana mpenzi. Dial *811 447 hash to get nakupenda mpenzi. Maria tukuharireirie Inoro miaraho. Ria ware muikariri gite wa kamite ya ithurano na mihaka IEBC Wafula Chebukati ni akuite. President Ruto gutongoria muingi na atongoria gucakaya Chebukati. Sometimes they say that we are complaining too much or that we exaggerate. In any industry, company, organization, a debt of 250 million is a debt that paralyzes the institution. Yet we have continued offering. So we take this moment to urge the government, they must study how this must work. It's not enough to just give us rhetoric. We need payment. Kanitha gutetia mubango wa urigitani wa saa ikiuga ni uraikia arwaru na mathibitari-ini kigiriko-ini. Onjoria Kiambu gutetia thima mwaki-ini kwegucia gutangikira mitino ya mwaki iria koretwo ikiyumiria mwena ucio. So mwiroreri muthenya omothe turi gym ndani kabisa nigetha tuhote gukorwo tugika aerobics oro ndumwe no tugika cycling kana kiria Josiah ureta spin. Yes, iyo niyo tugukorwo tukirora muthenya omothe koguo ikorwo handu ungihota uguo twike tumazoezi tikira tunogore mwiri tugukorwo tukirora macio na mangi maiki ndukahituku. Introducing the Smarter Bundle. Dial *544 hash or visit my Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Asha,
ndie ndamwira arata matikana gwora wathikire muthenya uri ungi ithe ndurathurire mukami na ngugi karana Big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Ketha cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV guthi na mbere na kunyitana hamwe na ithui oro udumwe na gutumira ndumiriri nyingi iria turakorwo tukiamukira ndagika-ini ino ndenda gugutwara kwi mundu gwitwo Gitonga wa Wambui. Gitonga wa Wambui ndu kana niwe ciganagira kiugo ni kweheranira niguo bas mwaro ni kuri we na leo tone wa jeherera reke na ithu riu tuingire nigetha tuiganire kiugo giki kia uge waku uko ni kwa Inooro TV na umuthi ni muthenya wa gukungwira thiomi cia kinduire na tukire na ataramu na athomi aria makoretwo hihi magithoma uhoro wigie thiomi ici na aria magoko magitutariria rucio rwa thiomi citu ukinyete ha na tukianjiriria hi nawe bwana Kamau muthenya uyu turakungwira kihumo kiaguo niki na hihi warehirwo uteithia atia muthenya wa muthi ni wa gukungwira thiomi cia kinduire na kiambiriria kiaguo ni mugiginyano wari kuo kuria bururi wa Pakistan. Tene Pakistan yagayanitio Pakistan ya ithwiro na Pakistan ya irathiro. Kuria Pakistan ya irathiro kwaragio ke Bengali. Na andu acio Bengali mendaga kwaria ke Bagra keo na niyo umuthi ari bururi wa Bangladesh. No aria mamathaga mari andu kuria East Pakistan ya ithwiro ya irathiro. Makamu ya irathiro East. Makamera hihi mukwaria ke Urdu. Na makiuga ithona turengi kumukira reke itwarie rũthiomi rwitũ ukigena muginyano kiria kwagĩire ni kwagĩire na maandamano ciana cia university ya Dhaka kũu Bangladesh makĩhũrwo nĩ tondũ thigari icio ciendaga ũhoro ũcio wa kĩbangra na kwari mweri tacio wa ũmũthĩ andũ 5 magĩkua na kuma hau makiuga nĩ tũrĩririkanaga 1952 mwaka wa 1952 makiuga nĩ tũrĩririkanaga mũthenya ũyũ tondũ ni mokire makiheo wiathi wa mwaka wa 1973 wa Bangladesh iria toyo muthi na marikia kuheo wiathi ucio makiuga no turirikanaga muthenya uyu na thutha wa gukungwira muthenya ucio nginya mwaka wa 1990 UNESCO niyo ire muthenya ucio kiuga kaundu kau gekagwo kuria Bangladesh kangihuhiririo no karurumukie na no gateithie andu ukuria thiomi ciao nigio gwakitwikire makiheo muthenya ucio na ukiambiriria gukungwirwo kuma mwaka wa 2000 riu kuma mwaka wa 2000 ni ukona miaka 25 na riu nikio turakimita Silver Jubilee muthenya wa gukungwira thiomi icio hau ni hawambiriria gutwikana wa mithenya yothe na thutha no gwikinyukitio makinya mangi manene tari ku bururi wa Bangladesh Dhaka ni kwambirio nyamu igitagwo institute toguo iria rathomithio kuria ya thiomi ya thi yothe iria andu mangiruta thiomi cia kinduire. Alright, tuli hau rugano-ini rwa muthenya uyu wa muthi hihi muoroto wa muthenya uyu wa muthi kana mwaka uyu hihi ni uriku prof? Muoroto wa muthenya wa umuthi ni ati no tuhuthagire thiomi citu kwika ukuria witu wa maundu maria mothe tureka maria tureta social development goals tondu gutire mundu ngikuria atari na ruthiomi rwake na nikio turona andu ta Hindi kana andu a Japan kana andu a China makurite muno ni undu wa gutumira thiomi ciao no ithui tondu tutumagira thiomi citu ukona maundu maingi ni matuhitukaga tondu okorwo ni maundu macio marerethwo na thiomi cia andu tari ungithie korwo ni gukuria irio kana ni kwathana ona mwathaniri ucio tari no aigua ni githomo ciana icio nicio cioigire ati mutingitutunya ruthiomi rwitu ni turenda kwaragia na ruthiomi rwitu kwoguo turaiga okorwo ni turenda gukuria bururi witu na gukuria Afrika na gukuria thi no muhaka andu metikirio kuruta wira na thiomi iria moi na uhoro wa thiomi tirwaga ni andu marwaga tondu ungirora riu uria tugaga
Africa yagayanirio francophone na anglophone ona reta riu nituroigire ati githurano giki kirekirwe Ethiopia kiragayaniria andu ni aria mararia ruthiomi rwa Kifaranja na aria mararia Githungu thiomi tirwaga andu nio mekaga atia nio marwaga koguo riri andu makuga turarwa ni undu wa thiomi citu ati tutiraria nie ndiraria uri uraria na kana uyu ndiraria uri ndiraria ri ucio ti horo wa ma ni kiria twitaga na Githungu language fallacy ti horo wa ma tondu riu ngirora kundu ta Somalia ri ithe ndirona ni maruite muno acio maragia ruthiomi rumwe na mari dini imwe na no marwaga ona aria na guku kungi ni kuri aria metagwo bari no ihuranaga no iraria ki ruthiomi rumwe ungithie kundu ta Tanzania mera thiomi ta 100 ria twendi na matirwaga toria turwaga Kenya koguo ni tweherio horo wa bara kana ngui thiomi-ini tucione ta njira ya mitambo ya gukuria bururi witu tungikuria atia githomo na thiomi citu tariu tungirora githomo-ini ni tuonaga tuthomithagia kuringana na KICD iria rugamagirira githomo maigaga tuthomithie ciana kuma standard 1 nginya 3 grade 1 to 3 no riu thutha wa hau thiomi icio igakua tutigaciona ringi no moka university ni tukumoria kana no mende guthie na mbere na maundu ma thiomi ciao koguo twiria ni twikaga utwiria no kona andu ingi muno ni maracoka thiomi-ini ciao oko ni thimo icio ni kuri andu marenda gutwiria thimo icio ciao ciugaga atia maundu ma wathani maundu ma ukuria wa bururi na maundu ta macio koguo niguo turoiga atiriri kono tukie na mubango wa kugacirithia thiomi citu ri tutiga gucite kihinda kiu giothe kuma grade 1 to 3 tugacoka gucikuriria university ri no tukurie bururi na ihenya makiria gukira uria tureka riu. Alright, na to ni njui uri murutani no ndioka hari we nigetha ngurie itemi ria mathukuru maya mangathi cia iguru ri na inyu ni atia mureka nigetha gukorwo mukirehe gwetagwo atia gukorwo mugiukiria kana kurirukia thiomi iria ciakorwo ikininirwo hari ugo mathukuru na mathukuru ma kuma primary nginya secondary ni ukurika ona hari makonia mekiraga riria waria ko ni ta ruthiomi rwaku no mbere ndaya njukite hau njuki hari bwana kama uhoro wigi muthenya uyu wa muthi kwa muhiano ithu tuna gikaro ta giki hihi nayo thi ngima ni muthenya urakungwirwo na njire hana ati ona nginyage uko gwitu bururi-ini otore ndauga muthenya ni muthenya urakungwirwo na njira nyingi muno na tariu ruhonge ruria ndutagira wira rwa Sama Institute of Linguistics ni tunyitanire na andu aria mari kundu ngurani to guku Kenya tariu kuma bururi wa Asia uria Solomon Islands kwina group iri na igongona ria gukungwira thiomi cia kou no undu uria munene muno rekeka thi yothe ni igongona riria rikuria Paris kwa UNESCO office na turi arugamirire kou ni aria eri guku aitwa ruhonge ritu rwa SIL aria marahingura umuthi ifuku riria rirakinyiriria ati thirikari ni ciagirirwo gwikirira kana mitaratara iria yagirwo kurumirwo ni thirikari guthomithia thiomi cia kinduire tondu ringi maugaga gutire mabuku gutire no tarani mwega na ni mahau ni hakoragwo hena point no nguka kuga ati kuri maundu tureka makuruta mabuku na riu mabuku marikia kuruta mutaratara ucio ni uri huthagirwo mathukuru-ini koguo kwina igongona riu rirambiriria ira na riguthira umuthi no muno riu ngicoka hakuhi na muciire ngauga twina igongona inene muno na noko tuma na professor ri guku University of Nairobi kuria twambite ciana kwina ciana ta kiuria kiuge kuragio hara bata wa ruthiomi rwitu ni ruriku kwina ciana turandiki turamahete kitahitano kirariho gia kwandika composition na marandikaga na thiomi ciao na ni ndiranyita mbaru ati ruthiomi rwa gikuyu ni rwakwa tondu no mwana omwe tu randikire na gikuyu aingire meratigira kwandika na gikuyu kwina igongona ri kou na ni tucamanitie na kwina universities na cia university na cia Kenya University ri kou mareonania maundu tondu ruthiomi rwitu ni ruo rukuaga unduire na ruthiomi rwitu no ruo rutukenagia tariu ndatiga kou makirana thiora nimi na thiora nimi ungitaura uga na githongo ni aga ni riu ni kindu kingi ngurani kou kwina magongona mai kwina maundu maingi tureka kou na no kurio na aria angi marakiaria afata nyona munene witu wa SIL wa thi yothe eko niguo ngiuka hariwe prof tugithoma hindi itu kware kanyamu getagwo kamonto kau aheagwo kwa muhiano ariria waria gikuyu na wakinya ugo sekora andu ni mekiraga makonia kana ona ukahurwo kana ukaheo ihera hihi mutaratara witu wa githomo naguo hihi kuri undu uracungirire gukorwo ukihukia ruthiomi kwa muhiano rwitu rwa gikuyu
No tuge nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mekagwo nĩ andũ na makahukia gũkũra gwa thiomi citũ tondũ ũguo ũroiga ĩyo warĩ mũbango wa mũthũngũ kinyĩrĩria atĩ mũtigũthoma thiomi cianyu mũgũthoma thiomi ciao na nĩkĩo mũndũ wothe waria Gĩkũyũ nĩ aheagwo kau kanyamũ twetaga Montu na kana angĩ makandĩkwo haha niĩ ndĩ mũkĩgu no gũikara nako nĩ kũherithio na koguo waherithio rĩ na nĩ tũkĩoĩ thiorĩ cia gũthomithia ciugaga ũngĩherithia mũndũ nĩ ũndũ wa gwĩka ũndũ rĩ mũndũ ũcio nĩ agũtiga ũndũ ũcio no ũngĩmũkinyĩrĩria ũmwĩre nĩ eka wega rĩ mũndũ ũcio nĩ arĩkaga ũndũ ũrĩkũ rĩu koguo we werwo atĩ rũthiomi rwaku nĩ rũru rĩ ũkinyaga handũ nawe ũgete atĩ nĩ rũru na nĩkĩo raigua andũ aingĩ ona moe thiomi icio na matiendaga gũciaria tondũ kwĩrwo we ũraria tondũ ndũĩ gĩthũngũ na nĩkĩo ũrona andũ merutĩire ma universities kana ona mathukuru kana tarĩa marahingũra thukuru cia gũthomithia thiomi icio nĩgetha maciriũkie tondũ nĩ tũramenya harĩa twacitereire tũcokie harĩa twacitereire kwaga gũthomithia ciana citũ icio ciana ikoti citiarũĩrĩire rũthiomi rũu rwao rĩ rwa Bengali rĩ ona ũmũthĩ tũtingĩrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ na ithuĩ tũngĩcokeria ciana citũ kĩũria kĩu gĩa kũrio ndĩreka atĩa na rũthiomi rũu niĩ nĩ ndarĩ director wa Institute of African Studies Kenyatta University na nĩ ndathondekire curriculum ya thiomi kenda tũthomithie no gũtirĩ mũndũ wendaga gũka gũthoma tondũ kĩũria kĩa mbere akũragia rĩ ndathoma Gĩkũyũ rĩ kana thome Kĩjaruo rĩ kana thome Kĩbaruhia rĩ gũcoka njĩke atĩa nacio no rĩu tondũ inyuĩ nĩ mũrandĩkwo na makona nĩ mũrandĩkwo na mawĩra mega rĩ rĩu nĩ marambĩrĩria kuona thiomi icio nacio no ciĩke atĩa ta rĩu ndĩraigua Limuru nĩ kũrathomithanio French ciana icio ciothe irathomithio itigathiĩ Faranja no nĩ irona rũthiomi rwa Kĩfaranja ta rũngĩmatwara na mbere koguo na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kuonia ciana citũ mĩeke ĩrĩa ĩkuo na kwĩna mawĩra maingĩ no ũhũthĩre rũthiomi rwaku gwĩka biacara no ũhũthĩre rũthiomi rwaku kũwathana ũngĩrora hĩndĩ ya campaign hĩndĩ ciothe andũ mathiĩ kwao gĩcagi gũtirĩ mũndũ waragia rũthiomi rũngĩ tiga rwake ona ũrĩa ũtarũĩ okaga gũtũtheithia na rũthiomi rwanyu nĩkĩ ũngĩrora Chebukati na nĩ twabĩka nĩ arutĩte wĩra mũnene rĩ maũndũ marĩa mothe endaga andũ mamenyeri nĩ mataũragwo na thiomi nyingĩ ona ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũraragia ũhoro wa finance bill no irataũrirwo na thiomi nyingĩ mũno marataũrire nĩkĩ tondũ nĩ maramenya andũ no maigua ũhoro ũcio wega makĩria mangĩthoma na kĩ na thiomi ciao athũngũ makĩrehe ndini rĩ mambĩrĩirie gũtaũra kĩrĩkanĩro na thiomi citũ mambĩrĩirie nĩkĩ tondũ nĩ monaga no mũhaka makinyĩre andũ na thiomi iria Mandela oigire ũngĩenda gũkinya ngoro-inĩ ya mũndũ no mũhaka mwarĩrie na rũthiomi rwake koguo ithuĩ nĩ tũrate maũndũ maingĩ mũno tũgĩte thiomi citũ na no mũhaka tũcoke harĩa twacitereire nĩgetha tũciriũkie Wakarura ngĩthikĩrĩria nĩ waigua nĩgetha ũingĩre ngoro-inĩ cia andũ othe no nginya ũmarĩrie na rũthiomi rwao na nĩ ukuona president witũ Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ mũndũ ũtaũkĩtwo nĩ kaũndũ kau nĩgetha na nĩkĩo o handũ athiĩ akoragwo akĩmageithia na thiomi icio Wakarura ndiĩ kana nĩwe mũcangarire nĩ kuga atĩa wala waku haya niĩ sisemi kitu nĩgetha mũno makĩria Gĩtonga wa Wambui nĩ Kinoro TV koragwo ĩkĩaria na rũthiomi rũrĩa we ũngĩkorwo ũkĩtaũkwo wega mũno makĩria nĩgetha tũkinye ngoro-inĩ yaku ndagĩka-inĩ ĩno ndĩrakorwo ngĩrwo mathaa maitũ mathiĩte mũno makĩria rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ wakorwo na maũndũ maingĩ matiganĩte na gũkũ ihinda rĩrĩ mũndũ gũtoka nja wa Mwangi nĩndĩkorwo ũkiuga ũhoro na hihi ũgĩtũhe bata wa rũthiomi rwitũ wega nĩ nguga ũhoro mwĩroreri ndacokia ngatho nĩ gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ niĩ ndathoma ripoti ya UNESCO abilist maũndũ marĩa mangĩ maingĩ nĩguo ndambire Gĩkũyũ Academy tũhũthagĩra syllabus ya KICD ya indigenous languages atwĩ na arimũ na tũthomithagia andũ agima twĩna nginya ciana ndambĩrĩirie harĩa Garden State Academy kwa Mr. na Mrs. Mwangi na Magaithĩke me harĩa marĩ ũguo umuthi utu na student ningĩ makoragwo me mĩciĩ ũguo arimũ tũ nĩ mathiaga mĩciĩ magathomithiria mwana mũciĩ kana ũkaigua nĩ basti manyitana ta atano mwarimũ agathia kamathomithia na tũgĩkaga nginya mentorship ya ciana kinya hĩndĩ cigakĩrua twĩna thĩna mũno wa irua tondũ tũraruithia andũ na tũkaga kũmahekĩrĩra tondũ kĩrĩa gĩtingĩhota kuma wega
amu matirahota kwaria Gikuyu na tuoneka gathina kau kario ni muthuri uria wa SIL atira andu mandike composition na lugha ciao no mundu umwe tu wandika na Gikuyu na no ukore gicunje kia 70 hari gana mari ya Gikuyu so ngirikia nie riu nigetha nyitwo wega ndambiririe Gikuyu Academy ni undu wa uguo tu ndaiguaga ruo ngeiuria atiriri wakarura hindi ya kwina kirumire tondu irumire citigagwo ri ndukanendie mugunda ndukaneke onari nu ukoyaga mugambo ucio nongi all right ni mathaa ni mo makundera ndo bare mama ni ndigwa gukuria kiuria gikina ni akwa tu ndagika imwe tariu ndingiko ndi mutumia ri ndige kirumi na njire mo kana rengi njuge muthuri wakwa ndakahikani ri kirumi kiu no nyite kirumi gyo thani kirimi twa ni kuri Mr. Ngenyita no tawe muthuri utige wauga ihe cia kwitikana ruwe okay tondu Gikuyu ngatho ni juni tugukona muthenya ungi twaria ciigi Ugikuyu murugu wa Kamari onawe tukoro tukirikiria ni no njuge ni ngatho muno ndu akanya gaka twaheo na makiria kuririkania andu ati ugera kuhitha Mugikuyu kindu mwandikire njano-ini teno ni ndi mucani ni kuga ndi mwandiki wa kirira kia unduire witu kuri ni nyandikite njano kirima-ini njugua njenga wa mbuya kiri gweta muno he program makoretwo na Kimurini makeri horo wa njiarano kirima-ini na kwina njano nyingi muno kinya cia ciana makunyo na magitio thukuru thukuru tumitaga inorero ngano 15 ngano cia bata muno kirira kia Ugikuyu mundu ngenda guthoma kirira kia Ugikuyu kenda muyuru horo wa mihiriga ya Mugikuyu ugera kumenya uhoro wa ndari cia Mugikuyu ya mihiriga etaraga he ibuku ritagwo Kaguraru na Waithira ugera kumenya uria twarathiirwo na haria mbere niga twakinya hatukinyite tukerigwo mugo wa kibiro ni aturatheire thiini wa njano eno maundu macio mothe ni maithe mabuku ni maingi muno wene ndona we ati waigua mwandiki na Gikuyu etagwo atia etagwo mucani wa njano mucani twatigia ndeka imwe ri tukao tukirikia mabuku ni maingi muno nigetha mundu ndakanagia atiriri kirira kia unduire giticanagu kana gitiandikagwo ni mundu ngienda njano ni wira ucio niguo ndutaga wa gutuire njano iria ciehithite na mundu no anyone na ndiki atia na ndimuonie all right ni ngatho muno makiria atumana acani ni ndanyita uria kwagiriire gitoko wa Mbui mundu mugi ndari mihere ya uhoro na gacoka ngamenya mathaa matietagirira muthamaki ha niho twiko tugikira gaturumo tabarire ya muthenya wa umuthi nie njitikaga Wakarura Wanyito na mwaro ndirawikia kuri mundu gwitu Gitonga wa Wambui ni ria kwa njitikaga Gitonga wa Wambui ni ngatho muno makiria ni undu wa wiroreri wako ona makiria ni ugutwitikiria tu twambe twikirira gaturumo ndereti ino hau no ni njui ni tugwetha muthenya ungi nigetha tumiingaingire na uriku ona makiria ni amu twagerera o iguru ni maundu maria magithiite na mbere na ukihanika guku bururi-ini nie ndi kwehera ni gukorwo ndi mwena uria ungi nigetha ngumenyithie mamwe ma maundu maria maragethie na mbere na ukihanika gikuo kia Wafula Chebukati na maundu mangi maria magitukinyeire nyumba-ini itu ya mohoro koguo ndugathie kuraya.